Yes, good morning Njoroge. Good morning, Kamau. Kwero atia? Gutina kauru. Eh, karibu sana. Yes. Na nĩ ndakena nĩ gũkuona. Eh, ũcio uthi. No, Karibu sana. Nĩ wĩra wa matha. Eh, ciumia igĩrĩ tũtionanĩte. Yes. Eh, gĩakwa ndĩ Oh, rũtha. ĩ, kweli, kweli, Nawe kweli. gĩaku wĩ rũtha. Lakini niko salama. Na ndakĩona uko sawa. Na nĩ watindĩka wega. Ndakwĩragĩra ndĩ kũrĩa mũciĩ. Eh. Na gũkĩragwo wainaga nĩ eroragĩra. Eh. Gũtirĩ kĩndũ kĩega twakĩrorera hĩndĩ ĩrĩa wĩna hau hangĩ. Eh. Ũkerora mũndũ nĩ athomaga maũndũ maingĩ mũno ũkĩrorera andũ arĩa angĩ. Nĩguo. Ĩĩ, na warugaga nĩ atobokaga. Ĩĩ, Ĩĩ. nĩ gũthiaga ũguo. Yes. Otherwise tũkoretwo gũkũ na tũtirĩ na ũru. Ĩĩ. Eh, no tũratwarithia na mbere itua rĩa Kenya. Na nĩ mũratirĩkire wega mũno na Wangari. Ĩĩ. Benjamin Wangari, it was a very good show. Nĩguo. Ndĩrakenire mũno na Wangari ageithĩke harĩa hothe arĩ. Ĩĩ. Ndarĩ erwo ke akarega gũka. Ĩĩ. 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 Ĩĩ, Ngarĩ ndarĩ arega. Rĩu kĩrĩa itarĩ na sure Ĩĩ. nĩ kana nĩ ũramũneire kanyamũ Ah. no nĩ ngũmũria Wangari ndĩra follow up nĩgetha Ĩĩ. ndigĩre nĩ waikio kĩndũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamau. Aca gũtirĩ Ĩĩ, kĩndũ there was a one. budget for that. God is good All the time. and all the time. God is good and that is his nature. Ngai nĩ mwega Hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Na ũngĩgathiĩ gĩcũa-inĩ ndikana nĩ ũrathire kuo rĩ, Ĩ, ndinahota gũthiĩ ndũkanariganĩrwo nĩ kũmera Mungu ni mwema kila wakati. na kila wakati. Mungu ni mwema. Maranjĩra ngwĩre karibu sana. Ĩĩ. Tũtwarithie na mbere wĩra ũyũ. Yes. Harĩ o wĩra mũtigaru. Yes. Tondũ mũthenya wa ũmũthĩ hena gweterera gwetereirwo nĩ bũrũri itua rĩrĩa rĩgũtuo nĩ igoti rĩrĩ rĩa Supreme. Nĩguo ũguo gũtua matua merĩ. Itua rĩa mbere nĩ kana nĩ tũgũcokera gĩthurano mweri inya before mweri inya wa November. Ĩĩ. Kana igoti nĩ rĩgũteanĩria itetia rĩrĩa rĩratwarĩtwo nĩ mwena wa Azimio. Ĩĩ. Na gũtuĩka na president wa gatano ehĩtithio ũrĩa rĩu nĩwe mũthure gwĩtwo William Ruto ehĩtithio nĩgetha ehĩtithio before mweri 13. Marauga ũmũthĩ nĩ mũthenya wa itua na no kĩona ithuĩ tũrauga itua rĩa Kenya. Acirithania nĩ mũgwanja arĩa nĩo mekuga nĩ mathaa marĩkũ. Ĩĩ, nĩo megwĩtana no ndĩraiguĩte ta mekũheana notithi ya mathaa merĩ nĩgetha mathiĩ matwĩre thutha wa gũthũrima maũndũ maya kenda rĩ marĩa tũrĩtarĩria mwĩroreri tũkĩmũramũra ngathĩti rĩ maronire atĩa toguo watarĩria. Nĩguo na nĩ tũrakĩona andũ arĩa me gatagatĩ ka maũndũ maya mothe nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, president mũthure, chairman wa kĩama, chairman wa commission ya ithurano IEBC, o ũndũ ũmwe na ũrĩa ũtwarĩte mateta ma gũtetia maumĩrĩra mau Raila Odinga. Na ngathĩti ya Nation nĩ tũhũthĩirie hanini tũrore nĩ atĩa mũndũ arauga. He ũrĩa mũndũ arauga. Raila arauga atĩa mũndũ ũgwĩtwo Kamau? Arauga atĩrĩrĩ atĩ ũhotani wa president mũthure William Ruto ndwakinyanĩrie gĩkĩro gĩa gĩgatiba gĩa 50 plus 1, yani kura ciothe ũgĩe nuthu yacio ũcoke wongerere ĩmwe. Rĩu ĩyo nĩ ĩmwe ya thitango kana ikaya rĩa Raila Odinga. Wa kerĩ nĩ atĩ voter turnout figures were a moving target with an accounted atĩ hena kura 140,000 cirigithagia inako na atĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa andũ maumĩrĩire gũikia kura rĩ nĩ ũndũ wathongithagio mwena ũyũ ũkĩongagĩrĩrwo mwena ũyũ ũgĩtagio kũringana na macira marĩa agĩtwarĩte kũrĩa. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ Wafula Chebukati chairman wa IEBC arutire wĩra ũyũ wothe eika atekũnyitanĩra na commissioners arĩa angĩ hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ gũtara, gũturanĩra na kũrora kura ici ũrĩa iroka. Harĩ na ũhoro wĩgiĩ atĩ gũtĩrio kwa kura wĩikia wa kura thĩinĩ wa matũra manana ma ũmbunge marĩa marauga atĩ nĩ stronghold cia Raila Odinga nĩ gwatũmire aikia a kura thĩinĩ wa matũra macio mage kumĩra mũthenya wa gĩthurano kĩnene. Nake Ruto agĩtetera timu ya agĩtetera we araugaga we nĩ acindire wega gĩthurano kĩngĩhota nginya gũthũrimwo na kĩrorwo na kĩoneke nĩ gĩkinyanĩru nĩ gĩakinyanĩirie mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya gĩthurano. Ũndũ ũcio gũtirĩ na ũira ona ũmwe ũrutĩtwo wa kuonania atĩ kura kana technology kana mĩtambo nĩ yahũthĩrirwo gũthoga maumĩrĩra kana kũrutaruta maumĩrĩra kana kura cia mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga. Gacoka kaiga mweri 15 nĩ kwagĩire gĩthagathago kũrĩa Bomas kĩrĩa kĩarĩ njĩra ta na tarĩ ya kũgarũra thirikari. But it was an attempted but failed coup d'etat. Raila Odinga arehire maũndũ ma maheni megiĩ ũhoro wa ĩtagwo atĩa, megiĩ ũhoro wa mĩtambo na digital na kĩ na kĩ na kĩ na kĩ atĩ gũtetia maumĩrĩra macio. Ũguo nĩguo Ruto aretetera. No nake Chebukati aretetera akauga atĩa? Wafula Chebukati chairman wa IEBC arauga gĩthurano ekithirie kĩega kĩarũmĩrĩire mawatho mothe ma bũrũri o ũndũ ũmwe na gatiba ya bũrũri ta ũrĩa mathĩtwo hĩndĩ ĩrĩa marekithia gĩthurano. Wafula Chebukati nĩ egũthiĩ na mbere na akauga atĩ wĩra ũyũ wĩho tondũ kweragwo atĩ ndũrĩ kuo nĩ kũrĩ wĩra wa National Returning Officer wĩho kũringana na itua rĩrĩa rĩatuirwo nĩ igoti o rĩrĩ rĩa Supreme mwaka wa 2007 tondũ onakuo no kwarĩ na ũregani wa moimĩrĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Wafula Chebukati aruga mĩtambo yao ndĩatonyirwo nĩ mũndũ, ndĩathogirwo na ndĩatonyereirwo nĩ mũndũ. Mĩtambo yarutire wĩra kuma kĩambĩrĩria nginya mũico hatarĩ mũndũ ũtonyete kuo. Akarĩkia na kuga atĩ President mũthure William Ruto nĩagĩire kura cia gĩgatiba iria ciĩtagwo 50% plus 1. Ĩyo nĩ ngathĩti ya Nation, na tondũ maũndũ mamwe nĩmo mongereirwo ngathĩti-inĩ ya Standard, tũtigũtira tũkĩmacokera, no wega kuga atĩrĩrĩ, andũ arĩa marũmagĩrĩra mũbira wa magũrũ rĩ, nĩ marona hau igũrũ nĩ handĩke atĩ timu ya Manchester United nĩ ĩraninire kamũtaratara kararĩ ho ga timu ya Arsenal kwaga kũhotwo kĩmera gĩkĩ thutha wa kũmahota na bao 3-1. Ngucanio ĩrĩa ĩrarĩ ĩrerwo thriller kũrĩa kĩharo-inĩ kĩa Old Trafford, nĩkĩo kĩa mũciĩ kĩa Manchester United. Na ngathĩti ĩraiga atĩrĩrĩ, ya Standard ĩratwĩra atĩrĩrĩ, for Arsenal the devil is in the details. Ũngĩigua the devil is in the details, Nĩ kuga atĩa? Gũtinda ũgĩtarĩria nĩguo ũrathũkia makĩria ũkĩra Arsenal ũrĩa kũrathire mũthenya wa ira. Na macambĩki ma Arsenal matongoretio nĩ mwarimũ Jagon. Good morning. No rĩu no wĩ mbere mwakĩre-inĩ yao nĩ Arsenal nĩyo ĩtongoretie thutha wa ngucanio 6. Icio tigaria ngucanio 32. Ũguo Arsenal ĩrĩ o mbere. Ona thengia maumĩrĩra maya maira. Na ndĩronire, nĩ ndĩraroreire he nguru ĩraingĩririo, ndona referee athiĩ handũ screen-inĩ. Ĩtagwo VAR. Ĩtagwo video assistant referee. He maũndũ referee ũrĩa wĩ kĩharo, tondũ maũndũ mekĩkaga in an instant atangĩhota kuona wega, nĩkĩo kwagĩire nyamũ ĩtagwo VAR. VAR kũringanaga na wĩ wa mwena ũrĩkũ. Ĩngĩthiĩ mwena wanyu wonaga ĩ njega, ĩngĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wonaga nĩ kũiywo. Thengiũ. Haya, ndeto icio ingĩ cia ngathĩti-inĩ nĩ ndeto ciĩgiĩ atĩ ũteti Kenya ũkoragwo ũrĩ biacara. Mahũthĩraga mbeca nyingĩ mũno gũthurwo, wa compare na mũcara tiguo, no nĩoĩ tũcĩra tũrĩa kũhũthĩra aingĩra gũcokia mbia ciake na faida nene. Twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Josam Kariuki, nĩ wa kuma kũrĩa Nyandarua, tũkĩaria ndeto cia thayũ, amu he bata kũiga thayũ. Atongoria othe marauga nĩ megwĩtĩkĩra moimĩrĩra marĩa mekuma igoti rĩa Supreme mũthenya wa ũmũthĩ. Nawe mũnau. Na nĩ tũgũkorwo na wakiri wa Rũngũ. Wa Rũngũ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa ĩtagwo Kenneth wa Rũngũ, tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wa itua rĩa igoti rĩa Supreme rĩrĩa rĩetereirwo gũkorwo rĩgĩtuo ũmũthĩ. Na nĩ waigua ũguo watwĩra na nĩ watũtarĩria wega mũno, gũtirĩ mũndũ nĩ thaa cigana igoti rĩgũkorwo rĩkĩrekereria itua rĩao. No kĩrĩa tũĩ nĩ atĩ megũtũhe mathaa 2 na barabara nĩ ikũhingwo mathaa 2 before majaji maingĩrĩte igoti-inĩ gũtua itua rĩao. Ũndũ ũrĩa ũnganetie mũno weekend ĩyo nĩ atĩ atongoria othe marauga atĩrĩrĩ, ũrĩa igoti rĩa Supreme rĩgũtua rĩ, nĩ megũtĩĩa na nĩguo mekũrũmĩrĩra. Thayũ na wendani nĩ cia bata. Karibu sana mwĩroreri, namba SMS 22488 ũngĩkorwo no ndũkwenda gũtwĩra. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe. Na niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji. Ũngĩthiĩ Facebook page itũ ya Inooro TV nĩ ũgũtũkora hau, na tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ciaku iria ũgũkorwo ũgĩtiga hau. Ndĩracokereria na mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, o rĩngĩ ngwĩre na Gĩthũngũ good morning. Nĩ wega mũno, nĩ kahinda ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Kanitha nĩ ũrĩtie a Kenya mathiĩ na mbere na gũthingatithia thayũ. Itua rĩa acirithania 7 a igoti itũgĩru rĩgiĩ kana gĩthurano kĩa mweri wa mũthiru nĩ kĩarũmĩrĩire watho kana aca, rĩgĩtanywo kũneanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ahunjia hamwe na kĩũngano kĩa athikabu a kanitha wa Gatoreki mahoere kana mahoeire acirithania acio magĩkinyanĩria itua rĩao, makĩũria a Kenya matikaneyumĩrie mĩkĩra-inĩ ya barabara gũtabania mĩcemanio, ĩndĩ marũmĩrĩre itua ceceni-inĩ cia ũmemerekia. Ũhoro ũyũ tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Haron Njoroge wa Maina. Mathaa ma gũtara mbere ya acirithania 7 a igoti itũgĩru magĩtongorio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome maheane itua rĩa cira wa gũtetia gĩthurano kĩa mweri mũthiru, kanitha nĩ ũhoeire acirithania acio magakinyanĩria itua rĩa kũhanda bũrũri. Tunaombea jopo hili la majaji wakuu waweze kwa njia yoyote ile kufikia maamuzi ya kisolomoni, kwamba waweze kutambua na kutuelekeza. Tuache mahakama ya upeo itoe maamuzi yake. Tuache rais atakayetangazwa atangazwe. We have to keep our conscience alive. Alive to the fact that God has given us a united country. It doesn't matter where you come from. Unity should come first. In the face of God, I believe this chance is given to us to grow as a Kenyan nation, to seek improving our electoral process. Kanjũ ya athikabu a kanitha wa Gatoreki morĩtie acirithania acio mathingatithie kĩhoto na ũma magĩtua cira. We say justice without peace is no peace. But we also say peace without justice, there's still something will be missing. There is no peace without justice, and there is no justice without peace. But therefore, all have to stand for the truth. And now that the matter is on the Supreme Court, I pray that the judgment to the jurisprudence of the law and the wisdom given by God, they'll give the right verdict. Ahunjia na kanitha riu maroria a Kenya matigetĩkĩre gũcogerwo nĩ ateti ĩndĩ mathingatithie thayũ itua rĩu rĩkĩheanwo Jumatatũ ĩno nĩ ũndũ wa rũciũ rwa bũrũri. Ninachowaomba wa Kenya ni kuwa let us maintain peace and let us trust God for better tomorrow. It's a very important moment. Don't be persuaded by any political or any group at all kuingia makundi ya kuleta hali ya upotovu wa amani nchi yetu. Ninataka kuwaomba Wakenya wasiende barabarani, waende kazini kwao. Hakuna kipato tutapata barabarani, na barabarani ndio nafasi ya hooliganism, ya looting, ya violence. And after the verdict, I'll also ask we all Kenyans to observe peace, because it's within peace. Even the Bible says it's when there's peace and love within brothers and sisters that blessings can be poured upon us. We are dutifully to follow the decision of these courts, and especially when it costs so much to bring this country together and the work done by our predecessors and the thing we call our country Kenya, which is so beautiful. If we mess it up, we have many examples around us who have messed their democracy, who have messed up their democracy in such a way that their countries have become a difficult place to live in. Rĩrĩ nĩ rita rĩa kana rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 bũrũri wetereire itua rĩrĩ na ũritũ wa gĩkĩro gĩkĩ na gũtirĩ rĩerũ rĩtanyĩtwo kũheanwo nĩ acirithania nĩ amu matua no merĩ akorwo gĩthurano nĩ gĩakinyanĩirie watho rĩgakorwo rĩrĩ itua ta rĩa mwaka wa 2013 na akorwo gĩthurano gĩtiarũmĩrĩire watho rĩgakorwo rĩhana ta itua rĩa gĩthurano kĩa mbere kĩa mwaka wa 2017. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Nĩ wega mũno Harun Njoroge wa Maina. Barabara ciothe iria igeragĩra hakuhĩ na igoti rĩa Milimani nĩ cikũhingwo mathaa merĩ mbere ya cikaro cia kũrekereria itua rĩa igoti itũgĩru igũrũ rĩa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa gĩturwa gĩa ũpresident. Mogarũrũku maya ma ũkui na ũgitĩri barabara-inĩ cia Nairobi mekĩtwo nĩ komanda wa maabithaa a barabara kaunti-inĩ ya Nairobi Vitalis Otieno. Imwe cia barabara iria irahingwo ũmũthĩ nĩ barabara ya Ngong'u na ĩkũhingĩrwo harĩa junction hakuhĩ na NHIF. Njenga wa Wambui nĩ mwandĩki wa mohoro na arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ arĩa mahũthagĩra barabara iria ithiũrũrũkĩirie kana ikuhĩrĩirie igoti rĩa Milimani Upper Hill County ya Nairobi morĩtio magethema gũcihũthĩra thabarĩ-inĩ ya kũingĩra taũni ya Nairobi amu ikahingwo mathaa merĩ mbere ya cikaro cia cira wa kwanĩrĩra itua rĩa cira wa gĩthurano wambĩrĩirie. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ komanda wa ũgitĩri barabara-inĩ kaunti ya Nairobi Vitalis Otieno, imwe cia barabara iria ikahingwo nĩ ya gũthiĩ Ngong'u na ĩkahingĩrwo junction hakuhĩ na NHIF, na gũtirĩ ngari kana nduthi ĩgetĩkĩrio kũingĩra Kenyatta Avenue kana barabara ya Cathedral ũrorete Nairobi taũni. Barabara ya Cathedral ũrorete igoti rĩa Milimani ĩkahingĩrwo Kenyatta Avenue na gũtirĩ ngari ĩgetĩkĩrio kũingĩra igoti-inĩ rĩa Milimani o tiga iria njĩtĩkĩrie matereba makĩũrio makahũthĩra Valley Road. Mũingĩ no ũrĩtio ũgethema kũhũthĩra junction barabara ya Cathedral na Haile Selassie Avenue amu igakorwo ciĩ hinge o nginyagia rĩrĩa mĩtaratara yothe ya cira ũcio ĩkarĩka. Maabitha borithi no merĩte Akenya matigatabanie mũrũrũngano kana mĩcemanio yothe ya cira ũyũ Ũgitĩri ũkagacĩrithio na njĩra ĩgwete bũrũri handũ wa rũma. Cira wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano ũkoretwo ũgĩtabanio Upper Hill igoti-inĩ rĩa Milimani, amu ciikaro cia igoti itũgĩru citingĩraiganĩire andũ othe arĩa maranyitaga itemi mĩhang'o-inĩ ya cira ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ wega mũno Njenga wa Wambui. President mũthure ndagĩtarĩ William Ruto augĩte atĩ mwahũ wake wa ũteti nĩ ũgatĩa kana nĩ ũgũtĩa itua rĩrĩa rĩkaumbũka igoti-inĩ itũngĩru cira-inĩ wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa o president. Agĩtongoria batoni ya ngwatanĩro ya Kenya Kwanza igongona-inĩ rĩa mahoya mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru, Ruto anyitĩrĩire atĩ gũtĩa watho na wĩyathi wa honge itiganĩte nĩguo ũgakorwo ũrĩ mũthingi wa ũtongoria wake igoti rĩngĩkamũkindĩra ta president wa gatano. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wawerũ wa Nyambura. Ikereka rĩa gatatũ rĩa mahoya marĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩbatithĩtie ta magũcokia ngatho kũrũmĩrĩra kwanĩrĩrwo kwa William Ruto ta president mũthure na kũrĩmĩra thayũ kũndũ gũtiganĩte rĩtwarĩtwo mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa ngwatanĩro ĩno yegwatĩire iturwa iria nyingĩ. Kura ambaye mmepigia William Ruto ni kazi ya mamobili, ni kura ya amani na kura ya kazi. Amani iliyowekwa hapa mwaka 2013 na uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta na William Ruto, hiyo amani itaendelea kwa uongozi wa William Ruto na Rigathi Gachagua. I want to say without fear of any contradiction that Nakuru, you have made Kenya proud. You have voted peacefully across party lines and you have refused to be drawn into hate and tribalism. You have stood firm and lived together. And we have come here to celebrate you and to thank you and to tell you we will not let you down. We will work for you as those of us who have been elected. Rĩrĩ itua rĩa gũtetia ũhotani wa William Ruto na Rigathi Gachagua rĩrĩgĩrĩirwo kũrekererio mũthenya wa rũciũ, manyitĩrĩire atĩ mena mwĩhoko nĩo makahotana, ĩndĩ mongereire atĩ gũtekũmakania ũrĩa maũndũ makarĩkĩrĩra nĩ mehotorete gũtĩa watho wa igoti. Vilevile kesho mahakama ya upeo itatoa uamuzi wake, kwa sababu sisi ni nchi ya kufuata sheria, pia tutaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa na nchi ambayo itakuwa ni nchi ya Wakenya wote, na hakuna Mkenya mkubwa na mdogo. Wakenya wote ni kiwango kimoja chini ya sheria na katiba yetu ya Kenya. President Muthure na munini wake merĩte arũmĩrĩri ao atĩ mangĩgakindĩrwo thabarĩ yao ya gũkinyanĩria ciĩranĩro iria merĩire akenya makĩmatha kura ĩkambĩrĩria o rĩo, makĩongerera atĩ nĩ mataũkĩirwo wega nĩ kĩbarũa kĩrĩa kĩrĩ mbere yao na makĩria gĩa kũhoroheria akenya mũrigo wa mũtũrĩre. Na nimesema usalama ya Njoro ikiharibika, mtu ya kuulizwa swali ni mimi Rigathi Gachagua nitajibu, because we agreed. Na unajua sisi ni watu ya kuweka maagano. Na vile Charity Kadhambi umesema pia mambo ya title deeds, hiyo hapana sumbua rais. Rais ako na mambo ya kutafuta pesa ya hustlers fund, si ndio? Si mnataka katafute pesa? Hii mambo kidogo kidogo ya title deed nini usalama, hiyo ni mambo ya Rigathi Gachagua. Hiyo mimi nitanyorosha tapanga. Si iko namna hiyo? Tunataka rais wetu mpya ashughulikie mambo ya uchumi wa Kenya, atafute pesa, afanye within the first 1 year, aturudishe pahali Mwai Kibaki alituacha. Ndio kutoka hapo mbele tusonge mbele. We want to remove issues of routine from the president. Hiyo ni kazi yetu, hii mambo kidogo kidogo ya kila siku. Muombe rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ate katika nafasi hii ya transition, kwa sababu ndiye atasimamia mambo haya ya transition. Mungu amsaidie, ampatie hekima, ndio tuweze kuwa na transition ambaye haina matatizo, transition ambaye itakuwa ya amani, ndio Kenya iweze kwenda mbele vile sisi wote tunavyopenda. Igoti rĩngĩgakindĩra ũhotani wao Magĩrĩire kwĩhĩtithio tarĩki 13 mweri-inĩ ũyũ igongona-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire gũtabanio kuma thaa 4 nginyagia thaa 8 cia mũthenya, na harĩa rĩagĩrĩire gũtabanĩrio hagacabithio ngathĩti-inĩ ya thirikari nĩ kamĩtĩ ya Ituĩka ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Joseph Kinyua. Ũhotani wao ũngĩteanĩrio, othe mangĩcokereria kĩharo gĩa ũteti kũmatha kura, na gĩthurano kĩerũ kĩagĩrĩire gũtabanio ihinda-inĩ rĩa thikũ 60. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩwega mũno Wawerũ wa Nyambura. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga nĩorĩtie arũmĩrĩri ake magĩe na wetereri rĩrĩ igoti tũgĩru rĩrĩ na mathaa oro manini tu rĩheane mwerekera wĩgiĩ cira wa maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa o-president. Raila augĩte atĩ thayũ wa bũrũri nĩguo wa bata makĩria na marĩ na mwĩhoko atĩ igoti nĩrĩkũrekereria itua rĩa kũhe Akenya kĩhoto kĩao. Wambui wa Macharia nĩ mwandĩki wa mohoro na nĩaratarĩria riboti ĩno. Mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi nĩkuo Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua macemanĩtie na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Meru. Nĩ thutha wa ũrĩa ũrarĩ gavana wa Meru Kiraitu Murungi na kĩama gĩake kĩa DEP kwanĩrĩra atĩ marĩ thutha wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte atongoria angĩ kaunti ĩno moe ikinya rĩa kuonania mũrũgamo wao ũrĩ ngwatanĩro-inĩ ya Azimio. We will continue fighting for the ideals we so much believe in. And it's better to have a few committed members than to have hangers-on whose minds and soul are elsewhere. Akĩaria mũcemanio-inĩ ũyũ, Raila Odinga nĩorĩtie arũmĩrĩri ake mathingatithie thayũ rĩrĩ igoti tũgĩru rĩetereirwo kũrekereria itua rĩarĩo thutha wa cira ũrĩa marambĩkĩte igoti-inĩ wa gũtetia maumĩrĩra ma gĩthurano gĩa gĩturwa kĩa o-president. Kenyans should continue to have us in their prayers. We pray for peace. We also pray for wisdom. And we hope that the Supreme Court will deliver a fair ruling which will help us to strengthen our democracy in our country. Mĩario yake nĩ ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũtirithia wake Martha Karua kũrĩa mahinyĩrĩirie mwĩhoko wao harĩ itua rĩa acirithania atandatũ arĩa maratwarithagia na mbere cira ũyũ, itua rĩrĩa maugĩte atĩ marehoka nĩ rĩkahe Akenya kĩhoto kĩao. Ultimately, justice shall triumph, and that it is the Kenyan people who will be the happier. I believe that our judges are people who are learned, qualified, and are fair. Therefore, I believe that they will deliver a just ruling. Thikũ 14 iria iheanĩtwo nĩ gatiba cia gũtuithania cira ũyũ ikĩinĩkĩrĩria Jumatatũ ĩno, ngwatanĩro ya Azimio yugĩte nĩrĩo ĩkamenya mwerekero ũrĩa ĩkoya kũringana na itua rĩrĩa rĩkarekererio. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩwega mũno Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Nĩ ngwenda twambe tũikire tũgĩcokereria nĩ tũkũnora ciĩgiĩ ũhoro wa cikaro cia mbunge iria ciĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩria mũthenya wa gatatũ kiumia gĩũkĩte. Twambe tũikire tũgĩcokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia Wakenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's number one app, Citizen Digital. Muriega andũ aitũ nĩ George Waciuri woka haha kũmũcokeria ngatho mũno mũno andũ arĩa magũrĩte mũgũnda ũyũ witũ wĩ Nanyuki ũrĩa twĩtaga The Great Oasis Nanyuki. Mũgũnda ũyũ mũraũgũrire nayo nayo na nĩ tũracokeria Mwathani ngatho tondũ rĩu title nĩ ciumĩte. We wĩgũrire Nanyuki nĩ ũgũkena. Bara ĩno ũrona haha nĩyo ĩrekĩrwo rami nĩ thirikari, nĩyo ĩtagwo Nanyuki Rumuruti Road. Nĩ tũthondekete mabara maya mothe tũgekĩra maramu, tũgekĩra marking fence, no ũgũre eka 5 No ũgũre ĩka 10, no ũgũre ĩka 2, no ũgũre ĩka nĩgetha nawe ũkĩgĩre kĩndũ mũciĩ wa Nanyuki. Haya, nĩkĩĩ gĩatũma ũrakare? Nĩ ũndũ waku gũkunyanĩra Mr. Mehera. Niĩ? Wake kiugo kiume wega, ĩgũthere, maĩ mekuo, ũtesti, kĩndũ gĩothe gĩkuo, ũtananjia gwĩka atĩrĩ, ndĩrarĩithia kĩ. Ũmenye karani tũtigĩtwo na kĩhonia kĩmwe. We no nginya ũhikanie. Taka ku live stream the game. Experience our expanded 4G network coverage and send money for free on Airtel to Airtel. Make Chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Mbunge ya 13 ĩkambĩrĩria cikaro ciayo mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ nĩguo ambunge na maseneta arĩa marathurirwo mehĩtithio na thutha ũcio mathure speaker a mbunge cierĩ. President ũrĩa ũrehera atanyĩtwo kũneana notithi ya gwĩtia gĩikaro kĩa mbunge ya 13, mĩhang'o ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩtwarithio na mbere nĩ karani wa mbunge mbere ya speaker gũthurwo. Mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wanjikũ wa Kĩmani arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Gatagatĩ-inĩ ka Jumatatũ tũraingĩra na mũthenya wa kana no nginyagia ambunge arĩa marathurirwo makorwo mehĩtithĩtio. Gĩikaro kĩrĩa gĩgetio nĩ President Uhuru Kenyatta kũgerera notithi ya ngathĩti ya thirikari nĩguo mbunge ya 13 yambĩrĩrie cikaro ciayo. Ambunge na maseneta aya makehĩtithio ciumia 2 thutha wao gũthomithio mĩtaratara ya mbunge. Karani wa mbunge nĩwe ũkahingũra gĩikaro amũkĩrĩte notithi ya ngathĩti ya thirikari ĩrĩa ĩrĩ na marĩtwa marĩa commission ya ithurano na mĩhaka ĩcabithĩtie ma mbunge, ambunge atumia na maseneta o ũndũ ũmwe na arĩa aamũre. Mũtaratara ũrĩa ũkahũthĩrwo kũringana na ndemwa ya mbere ya rĩtwa rĩa o mũmbunge akĩhĩtithio. Thutha wa mbunge na seneta kwĩhĩtithio nyũmba-inĩ ciao cia icirĩro nĩ magathura speaker wa mbunge na njĩra ya gũikia kura na macoke mehĩtithio. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ amũrĩte seneta mũthure wa Bungoma Moses Wetangula ahũranĩre gĩturwa gĩa speaker wa mbunge ya bũrũri. Nayo ngwatanĩro ya Azimio ĩratindĩka ũrĩa warĩ speaker wa tene Kenneth Marende. Wetangula angĩtuĩka speaker nĩ gũgatabanio gĩthurano kĩa ũseneta Bungoma. Mimi naenda kuwa speaker wa National Assembly, the third in command of the country. Nikishachukua nafasi yangu, and I want to assure our Kenya Kwanza team, we have our numbers. Bunge-inĩ ya Senate, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩrendekithia ũrĩa ũrarĩ gavana wa Kilifi Amason Kingi. Wona speaker na nini ao mamũrwo, speaker nĩ atanyĩtwo gũgetia gĩikaro gĩa kwamũra kamĩtĩ cia mbunge iria no nginya mũmbunge wothe mũthure na wa gũthukio akorwo agĩkuruhanio. Mũmbunge no akorwo arĩ mũmemba wa kamĩtĩ makĩria ya 1 kana 2. Kenya Kwanza na Azimio rĩu kĩrĩa mareka nĩ kũgeria kuha ambunge arĩa marathurirwo marĩ kĩũmbe, o ngwatanĩro ĩkĩenda kũgĩa na uge mũnene nyũmba-inĩ cia icirĩro. Watho na ngirimiti ya Azimio yugaga kĩama kĩrĩa kĩohanithĩtie nayo gĩtingiuma mbere ya mĩeri 6 thutha wa gĩthurano kĩnene gũtabanio. Gũkinyĩria rĩu ngwatanĩro ya Azimio nĩyo ĩna ambunge aingĩ mbunge-inĩ na ĩna mweke wa gũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ iria nyingĩ. Mbunge-inĩ ya Senate, Kenya Kwanza nĩyo ĩna amemba arĩa aingĩ mũno. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Nĩ wega mũno mũndũ ũgĩtwo Wanjikũ wa Kĩmani nĩ ũndũ wa riboti yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara mangĩ nona ciehanda thaa 3 cia rũcinĩ. Ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrĩa tabarĩra ĩno ya Inoro rũcinĩ. Good morning o arĩa hothe ũrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Marite ũranjĩra mbia mafans wote wa Arsenal wakubali matokeo. Wa Monica Kariobangi South aranjĩra karibu sana, asante sana. Milka Mũthingati geithĩka mũno na ũngetherie kũrĩa Rware. Na mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Elohim na geithĩka mũno, na Charles wa Gas wĩ kũrĩa Kĩgumo na geithĩka kũrĩa Murang'a. Na mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo atĩa, aranjĩra Mũndũ gwĩtwo mũndũ andũ methoria ĩ atĩ Arsenal no ĩtongoretie ĩ no ũndũ ũrĩa tũrarĩrĩria nĩ mũthenya wa ira nĩ ĩrahotirwo na bao 3-1 nĩ timu ya Manchester United. Mũndũ gwĩtwo Kĩranga Kũng'ũ wa Zangalewa geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo wa Njohi Nyamũ kuma Karĩti Sagana nĩ mũithĩramu aranjĩra assalamu alaikum na ningamwĩra alaikum salam. Janet Gatahindũke geithĩke na acio angĩ othe mwandĩkĩte ndũmĩrĩri ta mũndũ gwĩtwo Simon Ndirango wa Ozone harĩa Kiambu, mũndũ gwĩtwo Mrs Kariuki wa kũrĩa Ngongo Kĩrara Pond na Ben Njera-inĩ wĩ kũrĩa Karau geithĩka mũno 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 mũndũ gwĩtwo Ben wa njĩra-inĩ. Ingĩcoka harĩa nĩguo na mũndũ gwĩtwo Gĩcũrũ wa Raini na mũndũ gwĩtwo Ann George na mũndũ gwĩtwo Ann Maina na Annabel Mwangi wĩ kũrĩa kũrĩtagwo Nakuru Town, Edith Wallace geithĩka mũno na Reverend Joe Mwangi ũranjĩra wĩ kũrĩa Kĩharũ Gathaithi twĩ hamwe mũno. Karanja Mbũguo nawe nĩ ndakuona na arĩa othe mandĩkĩte ndũmĩrĩri kũgerera harĩa Facebook page ya Inooro TV, karibuni sana. Reke Kamau nake arore andũ maigana ũna nĩgetha tũcokererie na marĩa marĩ ngathĩti-inĩ. Ngwanjia na kũrĩa Mombasa, yes, na ndĩrerwo ngwĩre welcome back nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mũngai na arakiuga tũhoere bũrũri thayũ o tũgĩetagĩrĩra itua rĩrĩa rĩkuma ũmũthĩ kũrĩ igoti rĩa Supreme. Mũndũ ũgwĩtwo Thuita aka Motherboard watching from Kayole Junction, thengiũ mũno Thuita na ira ndĩrakuonire na message ĩrĩa ũrakĩndũmĩire kũrĩa ngogoyo-inĩ. Thĩga wa Mũnunga arauga akũrora ĩ ona wiki ĩyo ndĩna gũtwara ũru. Ĩĩ akũrora ona wiki ĩyo rĩ ũrarĩ handũ hahoreru. Mwĩre nĩ ngatho. Ĩĩ ndũnahũrwo nĩ riũa handũ. Shegeje C Silver Mist Garage bypass Ruai no gweterera metereire kũmuramura magathĩti nĩgetha makĩhote gũkiumagara. Wa Cecilia arĩ kũrĩa Thĩka arauga thayũ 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 harĩa hothe tũrĩ, thayũ mĩciĩ-inĩ, thayũ matũũra-inĩ, thayũ thĩinĩ wa bũrũri nĩmo maũndũ marĩa ma bata. Tũmũkumia Yesu Kristo, tũmũkumia hĩndĩ ciothe. Ũnene wa Yesu ũroka, ũroka na njĩra ya Maria. Amani ya Bwana iwe nawe, iwe pia moyoni mwako. Ũcio nĩ Mr Jargon. I like that. Icio nĩ njega mũno. Na mũririkanie nĩ shabiki sugu wa timu ya Arsenal, msalimie sana na ageithĩkĩre o harĩa hothe arĩ kũrĩa marĩira. He rwĩmbo kana twambe tũtigane na ruo. Twambe tũtige tondũ wa harĩ ũrĩa tũrĩ ũrĩa tũrĩ Sabida nĩ wĩthĩka rwĩmbo rũu ambe ũtigane na ruo nĩ ũndũ wa harĩa tũrĩ kana tiguo? Okay. He rwĩmbo kwendaga no reke ambe atigane na ruo nĩ ũndũ wa harĩa tũrĩ. Gerard Kasmat arauga karibu sana Njoroge na akauga arahũrĩrwo Muthua na Mr Dongo marĩ kũrĩa Kasmat. He mũndũ anjĩra etagwo Miriam wa kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo hao hetagwo kĩhabu ka Hũngũ ĩhĩ ka Marũgũ nĩ wa ithe na nyina wa Dan aranjĩra my phone calls have become opaque. Ĩthĩka mũno Miriam ndamĩthoma tondũ nĩ mũndũ ona ndathoma ũguo andĩkĩte ndekũhũra kana mũndũ gwĩtwo Bunda Gĩtau. Atĩ tũgima gathĩti-inĩ kana tũcoke na ngathĩti. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on Viusasa. Hihi no wende kwĩgĩra handũ hega ha gwaka nyũmba yaku ya gũikara kũndũ kũhoreru na gũkũrĩte. Kambuni ya West Hill Shelters Limited nĩ makũreheire Hillside Gardens Mũthara o haha wĩteithie ndagĩka 15 kuma Thika Super Highway. Kwĩna